nya ya ithe na tondu wa mitugo yo tikuga ati baba o ndareka na kuuja riu agakora atirire nginya murimu wa mukingo ri ni tugwatanirie niguo tureta SGBV ni twagiriire ukwaria na riu ni roro hau uguo twi hau ha triple threat na no agweta igire ya mbere wauga ni new infections wacoka wagweta horo wigie early pregnancy kana untended kana kuohanda gutagiriire miaka yo ndikinyite tondu nginya ciana cia miaka 9 ni cirohanda ni na riu ni tuguthiaga gatatu na no tugucoka hari yo ya mbere tondu ni tukwenda utauku no njitikiria nyambe ndirikanie mwirori wa Kameme TV ati Jamii Pishori Rice niguo mucere uria wihotaneire na niguo mucere uria mwega muno uri mutarariko na cama muingi mucere uyu ndunyitanaga riria wakirugwo riria urarugira family yaku kana ni iruga ria muthemba uriku hihi ukiri nario na ni muthemba uriku wa irio urakenda kuruga ukihuthira mucere ni kapirao ni mucere wa gutherukio mucere wa muthemba uria wothe ungikienda gukorwo ukiruga ni mucere utangiguconora mucere uria utangiguconora ni wa Jamii Pishori Rice uyu ni mucere ukuritio na ugekirwo bagiti-ini ni murimi kuma kuria mwena wa Mwea na uguo ni mucere fresh na top quality na riu niguo kenere mwambura maya mathigoko na Jamii Pishori Rice ni makureheire kindu gitagwo offer njega ati waingira supermarket oro yothe ya Naivas kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice urenderio na ciringi 250 na ni handu ha ciringi 300 kilo igiri ukenderio 490 handu ha 590 na guo muhuko wa kilo 5 ukenderio 999 na ni handu ha ciringi 1,500 ungenda gutwika stockist kana gukorwo ati ni uraiga mucere ucio no kawendia wa Jamii Pishori Rice na kana hihi ni urakenda gwetia mucere waku we no warie na mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori Rice uyo nyitikanaga na namba ya 0700081115 0700081115 na ureta muroreri witu rucine ruru no turakenda gukuruhania maundu-ini maya muroreri na njira ya gukuria kiuria kiria wona wahota gutucokeria na ututumira ritwa riaku na kuria uri ni tugukorwo tugigutuga na kindu o wagatui tutingikwagira o wagatui mwiroreri wa Kameme TV kiuria kihana atiriri mucere wa Jamii Pishori Rice uri magwo no gathio na gwikirwo bagiti-ini no mucere wa Jamii Pishori Rice uri magwo ugathio no gekirwo bagiti-ini no tutumire anja yaku ritwa riaku na kuria uri kugerera namba ino ya WhatsApp 0791 084 724 tafarira ino yatigia ndagika 40 niguo ikorwo ikirika na tutanarikia ni tuko tukiaranirie na umwe wa ahotani na tugicoke tukimutuge na kanyamu onake akiigwe wega mambura-ini maya ma thiguku tondu thiguku ni kiingirire na no nginya igikungwirwo tondu ni giukire na ni wega tukuhe kindu ungigikungwira nakio riu reke tucokerere kwi Madam Monica Njoroge niguo tugithie na mbere na miario ria tukiri nayo ya ndereti ya kuhitana na murimu wa mukingo na ni njira iriko cingikihuthika ugwati ukiriha na maundu mangi maria magithiururukiirie ndereti iyo he kaundu tukwaragia horo ukegie ka triple threat twagweta horo wigie new infections horo wigie early pregnancies na riu kaundu ga gatatu karia ukwenda gutugwetera sexual and gender based tutanathie hau ri iyo ni oreta SGB koguo ni tukumigwetete ni tukumigwetete alright gwenda gucoka hau ha namba imwe new infections tondu ino turauga ni triple threat ni mogwati matatu maria makoretwo ringi makiri kuo na njira nene hari mbeu njethi new infections ri murameta ni new threat ni undu wake tondu ni gukoretwo na new infections every now and then na ningi ni njiguire wauga ati riu ni cicukite kuma 14% nginya riu ni 3% ino iratuika threat atia ni threat tondu wa riri new infection ririkana bururi-ini wa Kenya ri twagiriire kunina murimu wa mukingo kana new infections by 2030 kunina new infections by 2030 by 2030 uguo ni kuga atia ati gutire mwana uguciarwo
ena mukingo gutire new kana mundu ukugwatania mukingo na riu angikorwo 2030 itigaire hanini tutige turathie kwanza riu ni yambiriria gucutire ni yambiriria ku increase kana ni yambiriria kuongerereka ri turauga atia kioneki gitigukinyanira kioneki kiu kiahota kwaga gukinyanira na twathie na mbere uthuthuria-ini witu ri tukona new infection nyingi ri cirokira hari mbeu ino njithi koguo ri no muhaka riu tu concentrate na mbeu njithi tondu tari ingikwira atiriri Kimani new infection kana cases njeru cia new infection 2024 ino irathirire 10 to 19 ciari tu girigere magana ne tuge ne girigene na magana manana tondu ni 2799 koguo ne kuga ne girigere na magana manana nacio ni aria moikaine na no ni miaka eriku 10 to 19 uguo ne kuga atia mwana we primary mwana tutaigua hindi itu nio maragiana nio mare engage na kana maraona na kimwire uria ithe tutekaga hindi itu ikoguo uhoro uyu ni wa kumakania na tungithi na mbere uguo ni kuga atiriri tutikugia na generation tutikugia na tungiuga atia ruriri wina health njega tondu ni kuonania tungiagithie na mbere uguo ni kuonania mundu wothe ri miaka igi gakinya ri agakorwo ari na virus ino tondu riu ni kuonania angikorwo 10 to 19 mwaka umwe tu 2800 ni mekunyitwo ni mukingo ri tukauga atiriri every week hari andu acio miaka 10 na nginya 19 ri andu 54 kana 58 ni maranyita. Alright, jitekerio ro hau guo hihi tanate point iyo ri tucoke haria tugire atiriri one of the tuge ore thimu ibangitwo ya mwaka uyu ni kurehe andu hamwe ethini wa haro ino riu mbeu njithi angikorwo nio mostly affected kana most affected kuringana na statistics aya nao riu kuringana na thimu marakuruhania atia haro-ini ino marahuthika atia mbeu njithi ni kumaini fofu tari program iria ciothe ciena NSDCC ri nyingi ciratarget kana cirorete mbeu njithi turameta tukamaini fofu nio marathi kwariria mbeu njithi ona ta irongironire one ihenya rira ratengerirwo ri andu aria mararengi ni mbeu njithi tondu ni turenda kumare after that matengera ri kurari na nyamu iretagwo Color Festival. Color Festival ni yake ni mbeu njithi riu mareho hamwe ri makaririo na riu kuri na technology nigetha uniform wa mbeu njithi iria metaga metaga atia hashtags hashtag ciothe riu maini fofu ri ni mekuhota ku spread kana gutwara ndumiriri ino ya kurona na mukingo gatagati-ini kao na ni weniega muno na uhoro ucio wahota kuona ithaa rimwe ni milioni imwe forete andu ni kuga ati information iyo kana ndumiriri iyo ni atambio kuri andu aingi na umuthi uyu ri nginya mundu wi gicagi-ini nginya kuria gwitu irima-ini ri ari na thimu na ina WhatsApp koguo ni rahota gutamba message iyo ni rahota gutamba nigetha tuhote kuhurana na mukingo hari mbeu njithi ri ni kumaini fufu na kumrehe kahora na kumonia nio mangihota riu ni tutige kwirehego nie mukuru ri ni ndigane reke he ciana reke he mbeu njithi niguo makona makielewana na thiomi ciao na mere tariu ona kuri hindi kungerio nyumba yakwa na ndimenye ndire kurerwo atia ona ucuko we hau na njuko na ndi oro hau nginya ni Kimani witu ni davosirwo menye Sheng tondu ni ugucukwo ni uri hau na ndumenye koguo reke tumarekerererie marie na thiomi ciao tumarehe hamwe tugerie kumonia mena bata na nigetha mahote gutambia ndumiriri ino kuri hamwe peer to peer uria twitaga rika rimwe andu arika moke hamwe ni mekuhota kwerewana na ni mekuhota kugura mukingo. Alright, ni tukureketie hau ha triple threat triple threat kwanza riu na adolescents ri kiria ciana ici 10 to 19 tamenya hari gicunji kia andu aria kana atimia ni ndimete atimia airetu kana airetu na atimia aria mohete nda 2024 ri 16% hari gicunji kia igana 16% ni mohete nda 10 to 19 10 to 19 imagine ni kuga ati 2400
no kiria magana mere na 240,000 ne ngiri na magana mana etiguo ngiri na magana mana ngiri magana mere ma mirongo ena ni ciana icio cia 10 to 19 ni marohire nda ni kuonania atiriri ciana ici ri citirathi cikonana kimwiri na matiratumira ki prevention tareke tuhuthie mathabu macio wauga 16% hari mundu wothe wohire nda 16% hari atimia ni tumete atimia aria othe mohire nda ri 16% ciari ciana tondu ni ciana cia 10 to 19 na mari 240,000 alright turauga atia ithabu riu ni rinene turauga atia na riu tungiaga kuhurana na uhoro uyu ri iguthi na mbere uhoro ucio ni kuonania mwana ucio tondu mwana wa miaka 10 ri ona ciega citie ati nigetha athi aheo mwana Kimani witu ri ciega ni cikurite citirogamite ni kuonania riu mwana ciana ici kwathie na mbere ri ona ciana ici ri nginya heo the yao ri ni guthu na riu ni bururi wo twaga kumaini fofu twaga gukira tuge atiriri tripothireti ni gutunina na tutigukorwo na ruciaro rwaro tondu ni kuga riu mwana wa miaka 10 ri o handa athie guciara ri ndangihota ciga ciake ni guthuka ciguthuka koguo ni andu aitu ni tukirei na andu aya Mount Kenya ni tukirei so how many wege ya gatatu SGBV kana sexual and gender based iyo ni njuru muno ino irathukia tondu ni haria ngugite atiri turauga cia mucie ticomo na arafu tureka maundu tutakukorwo tariu kama mugathie ati ni mwacokanirira ki mucie ciana mugaciira cithie oye coka kuigwa mwana wakwa agikwira atiriri ndani ya ni akazini yake ni kuonania marona na kimwiri na matina tumira ginya prevention tutimorie tutimaririe imwathie kiria ki mucie ri tigai guthi gucina nyama tondu ni agikuona gucina nyama na gukena hindi ya kiria menyai ni atia ciana cireka kuria mathire thiini maroya juice magathie makehingira ri aria angi tondu turi na nyama nyumba maingi ri aria angi merumu aria nene merumu yao aria angi merumu ukona umwe ni mathie rumu ingi na mutiramenya niki mareka mutiambe mumaririe mumere u niguo kuhuana na mwa kwimenyera mukora ni nyumuraciarana na ona me atugaga ni mugi guciarana na thakame mwe tugaga mugi ku niki ni mugiro koguo tutimaririe koguo ona aciari nyumba-ini gwitu reke itwarie maundu ma ni twage thoni ni tumarie nigetha ciana citu tucigitire alright riu ndarora ndirona program ino ya triple threat yarugoririo mwaka wa 2020 iyo ni miaka 5 to what extent ikoretwo na ina achievement cihana ati ina achievement nyingi muno tondu ne hotete gucenjia numbers ici ona ni hotete gucenjia behavior cia mbeu njithi aria tumakinyeire aria turicite ni tugeretie tondu in every county ni tugeretie guthie every county tugaka hold triple threat activity na hede twathie ni twikite Nyeri ona Nyeri twikite maita meri ni twikite Murang'a ni twikite Kiambu ni tondu nduraria hari andu aria maraigua ruthiomi ruru ni twikite nyingi muno meri twikite nyingi tondu meri ina thina wa new pregnancies ni twikite nyingi muno uria twikaga twayaga county government tukamaini fofu aria maretwo CHPs tukaini fofu andu othe koguo tutigetaga andu a gicagi kimwe twitaga ciana tukaini fofu akonta macukuru maria me area yo tukaini fofu akonta ma colleges ona kana tugatwara tariu tugatwara ku college yo ni tuge ni ta Michuki Technical tugatwara Michuki Technical tukaria magakorwo na maundu macio mao uguo ni tuwe twikite ko gutire na triple threat maundu maratwaria tha ici timo tungiraria ko triple threat ino de launchirwo kana de ambiririe hindi yo 2020 uria turaria tha ici tigo tungiraria kungiri kuru na no wega riu gukiurania atiriri assessment ire muhuthagira guthima achievement icio hana atia is it in terms of numbers na if it is in terms of numbers ire numbers iria ndaigua atugwetera hau ni cia in the recent times ni ku increase cira increase ni ta kuongerereka so then how do we say program ino ina impact atiriri umuthi undathie ni tuge ni ndathie Murang'a ri ni andu aigana ndari na information tondu ngwirire murimo wa mukingo ri ni uhoro wake wa mitugo
nĩ behavior nĩ andũ aigana twarici nĩ andũ aigana makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno tondu umuthi ndiraria haha ri nyandu aigana marakinyirwo ni ndumiriri ino ni andu aingi muno meguthie matambie ndumiriri ino kuri andu angi na niguo riu ndiramuria muthie mutambie ndumiriri ino twakinyira andu acio tondu ni tumaregistaga ri wakinyira mundu umwe ri tariu umuthi gwaku ri ni uguthie yuge he na ni twaririe uhoro wa mukingo gwakwa ithe ndamera uhoro ucio tondu ino ni behavior ti unyue dawa ino ni behavior wathie waria ri hari o mworio igua hari gatagate-ini ka andu atano aria makuigua uhoro uyu kana makiri maria maraigua a Mount Kenya ri andu maigana no magucenjia behavior ni mekuga ai afana riu gugu tutaraga na andu aria twarici kana andu aria twatwara ndumiriri ino wako ni ta Kiambu hindi twagia na meeting ri nitutugiaga na record ni andu aigana mokire mukutano ucio riu hau niho tumenyaga atiriri ni turambiririe ni turatambia ndumiriri ino tondu tugidawa tugutaratike undu ungi tumenyaga naguo ni turekoria ni condoms iria ciheanitwo thiini wa mwaka ucio kana thiini wa quarter tondu ni turipotaga no is that really the best kiria measure ya success tondu ndirageria gwiciria atiriri ndumiriri iria muhunjagia ri no ta uria muhunjia angithie kanitha hunji kana athie ambe crusade haria ahunjirie andu aria mekunyitwo ni uhoro ucio ri ni mekuhonoka na aria matakwenda mathie na mbere so then it would mean angikorwo ni muhotete ku reach out kuri andu aingi miaka wetano ri namba ici cibatie gukorwo cigithie thi umenyere to kuhunjia muhunjia ucio agithie haria mbere kuhunjia ri gucokia hari muhunjia ri hari cost ithire na mbere speakers ici ararehire hau ri kwa andu maraikarire thi maraorganize kihunjio kiu githi tiguo hena cost there na cost ni speakers icio ni cirakomborirwo kiwanja kiu ni kirakomborirwo riu ona ithu no taguo turauga na nikio ona nyamu ina rathi na mbere tondu riu ri ni tukere ri ha guka funding is going down mukingo woikaini ati ura support kana urahe mbeca iria ciraheana kurana na mukingo ri cirauma na nja riu ri ingiuga rebasing kana Kenya ni atuirwo low income ingiuga ati na gikuyu uguo ni bururi wa gikiro ni wambatiriirio kuga ati ni uthiete na mbere etiguo ni kwambatirio low income country okay riu ti that tutire pua ta country ni twambatiriirio tugitwika low income country andu aria mambatirio ati ni kana bururi wa mbatirio na iguru ati ni wagia na gikiro kiega ri donors ni mawithindurwa kana ni marutaga funding kana uteithio wa kuri bururi ucio wa mbere murimu wa mukingo uturite usupportetwo ni donors ona akoro government ni tunituheaga mbeca no 80% ya mbeca iria cihuthikaga kuhura murimu wa mukingo ciraumaga kuri development partner kana donor 20% nicio ciraumaga within kana what we call area twetaga domestic funding government private sector andu aria tariu wakonta inywe kameme moka mugateithia mugathondeka crusade ta icio crusade uracire tuciete crusade mukauga ni tugo sponsor crusade iyo only 20 riu ri last this year ri na mbeca iria nyingi cirokaga thiini wa Kenya ri cirokaga na USAID na nyamu ingi twetaga PEREFA mwaka-ini uyu kiambiriria-ini ri Trump ni arugamire akiuga atiriri atumitaga stop order akirugamia aid yothe athiaga makantri maingi na Kenya yariho kuma hindi iyo ri gugithukana andu acio nio marasupportaga ciana akiri andu aria marakoragwo na mukingo programs nyingi nicio cirana naguo ni andu riu kuma hindi iyo nikio rona maundu macio mathiite na iguru tondu hena cost involved wakonta triple threat turathie ni tuge ni twamitwara ta Kiambu ri tugwita partners aitu matuteithiririe wakonta ihenya riu turari nario ira ri tugwita partners aitu matuteithiririe riu angikorwo matire ho ri tukuruta mbeca icio ku ni kuonania akiria crusade iyo turamita crusade ya kuhura mukingo ri tutikome. So in a nutshell, are you saying bururi we ugwati-ini tondu gutire na funding? Yes, muno we ugwati-ini na nikio
irathie na mbere. So what do we do? Tugwekate kuma riu ni gweka ni kuria bururi witu na I thank God for ni tondu wa government itu irawona all the government was there, the Ministry of Health was there, even our Prime Minister was there. Ni kuonania undu uyu government ni rawunyitana kini kuma Trump aheana stop order kana kwaga kuheana uhokeria uteithio ri government ni oire undu uyu itongoretio ni NCDCC na Ministry of Health na kuri na mikakati irathie na mbere nigetha tuone atiriri ni ata tungiteithia tondu riri wako ni prevention ciothe ciraheanagwo cia mukingo ri ciraheanagwo ni development partners, especially US government. Wako ni condoms, wako ni nyamu ici twitaga ARVs, ginya PrEP cireho dawa icio cinyuaga niguo nituguteithania ciraumaga na kuri andu acio. Ni kuga atiriri twaga wikira mikakati kana njira kana government yaga kurugama ri andu acio magwikwa atia. Kwanza kurani na panic na nikio kwina increase. Tondu andu acio ria kwerirwo stop order ri ona ni ukupanic. Riu dawa ndirutaga kuna nuramenya ARVs ni free, condom ni free in country. Riu cirauma gotatu teithia hau. Riu uria guthiaga na mbere ri before anything ni gukoragwo na baba. Ni gukoragwo na kiwango kiigitwo kia muthenya uria muru tugaga mugikwaga atia muthenya uria muru no muhaka mukinyie hari handu twetaga na githungu baba kana cigitwo ni tondu wa muthenya uria muru. At least twe okay. In this case thirikari iraigaga cie ihinda rigana atia tondu order yari ya March twina cio cia kuigana nginya ri ndingihana nginya ati specific ni cia nginya ri tondu thirikari ni roya mikakati nigetha order no iritu guthira ri cikorwo ati ni rahota ni gukorwo na ARVs ni gukorwo na condoms ciothe ni cigukorwo kuo mikakati twi at the end ni gukorwo gwikwega koguo ndirenda kwira andu aitu mutikamake ati tondu thirikari ni tondu dona ni thiete thirikari ni yoete tondu ungironire irari ni kuonania thirikari ni yoete uhoro uyu na wina serious. All right, apart from irari in terms of budget uria riu tukiuge March niguo order no yakire June around June July hau uguo budget igithomwo budget ya thomo ri ya mwaka uyu riu tuli wa kigina ri 2025 2026 ne reflectire mabataro maria mekuo ma kuhitana na murimu wa ne reflected hanini to no muhaka tondu mbeca citikeigetwo handu ati mugathi mukahakura no ne reflected tondu at least gutire hindi tukwaga condom no riu kiria miario ya iho gatagati ka NSDCC MOH Treasury na rutire cia ndikire government although ona MOH na ithukirio thirikari ri ni uria tukuoya tondu every year ni hari mbeca iria cirendekana cia gutuma ati ARV kana all those condoms and everything ni cigukorwo ciikuo ta how much uguo per year about 28 million by the way urari na mundu uria wikaga budget. All right, that's good. Ni resource ma resource mobilization makiria ya government na government is really supporting this. Digugate dute mahitia tondu ni wamene health ya bururi no guo no wega ringi gukiga maundu utheri-ini ndaigua uga budget ira reflect to some extent so it means hari ona gap ino irathingwo na njira hana ati gap ino ririkane budget ya government ri ithomagwo kuma yambagiriria kuma July nginya June thitiguo mwaka o twi naguo ri niguo tura affectirwo no mwaka bafa yari ho already area ngoragia ne ihinda rigana ati na ne guthie nginya na mwaka ucio ngi 2026 ne ure ni hindi turathondeka budget for 2026 2027 and I know haria tukinyetie ri miarianirio ya MOH na thirikari na NSDCC ri government ni gutake over ni kuheana kigigina mwaka uyu wothe wa 2025 gutire na thina. All right, programs ta icio riu tukoragio horo igie crusade ciragitweka affected kana ni ciratweka affected what we are doing itariu wako ni ta NSDCC ri hari mbeca hari kigina kiria tuheagwo ni thirikari na ni ndakwira ni iguragwo ndi kiria hari kigina kiria tuheagwo gia gwika programs
cia gutwara umenyithio tocio turauga. Kigina kiu ona ni kiongereirio na ni kirongererwo next year ni gikuongererwo tutingiuga ati tutire ra supportwo mikakati ino yothe ni ra supportwo ni government wega na undu ri ungi turauga ati domestic resources ni tuge kwanyu ta thubukia ri hari kiganda kiroka gwakwo kana hari mundu kana ona andu aria mari thubukia ri aria maikarite wega ri ni turameta tukama identify riu akorwo ni time gwikara wega riu ni kuga ati ni tuge mena uhoti ni tuge we na business to na taru Kimani ni turi gwita turugithie tondu ri wa gukuka meme ni turi gwita tugithie thubukia tukwire tondu riu ni kuhota ku mobilize some resources ire tuko involve Kimani tu support na riri na go transport andu othe a thubukia i umarehe handu hamwe utuhe ngari cia thukuru umarehe na riu hau no atu support uguo niguo ndirauga domestic resources tikuga ati no mwaka ciume kuri government cikuga wakonta mundu wakonta barabara iyo irakwo kwanyu kiria kou kwanyu thubukia ri ni hari kigina kiageire guthie towards HIV policy yo ne hetukio eho it's a policy it is a policy riu niguo turathie tukimenyithagia andu policies ira tutaratumagira na cieho ciraga gutumika hihi niki riu turakire na ndona ndona taarifa ya thirikari hau andu tiveria ya thirikari tondu policy igithondeketwo na no uria tukiguaga report marekaga atia matirauga matithondekaga na nio mekiraga riu barabara icio cigiakwo ri nio mekiraga ukimwi uwa wamera ni atia mekite makwira tuna sensitize people no taririkana hindi ria Thika Road yakagwo ri tonye tu Chinese toigana Sabe tutigana to Chinese kugo ni kuonania barabara yagiakwo ri hari mbeca ciageire guthi kuri mukingo na riu niguo turathie in every county wakorwo tukera MCA atiriri kana budget committee ya county tondu gukire budget committee kwina finance committee in every county barabara guku kuri barabara cirakwo please thie ikuri o mumere mamuhe kigina kana magwikata na kigina kiu kia barabara iyo uguo niguo turahota gwika nigetha mbeca ici iri tuhote kunganiriria mbeca ici ciothe heka undu itekwenda wehe ha hotaritie maundu ngociria ni maingi muno uhoro wigie na ndaigua ta karaingira haha triple threat uhoro wigie riri mother to child infection gatira na threat iyo na ndona kirugameire 9.3% in 2024 na ni increase ya kuma 7.3 2023 haha naho ri twina ndeka ta 5 cia kwariririo mother to child kana mutimia ne reke ndaririe ku mother to child ni kuga atia ni mutimia wohete nda nena mukingo mutimia ucio agirire guthie kliniki mbere tondu wathie kliniki mbere ri ni ukumenyeka wina mukingo na wamenyeka wina mukingo ri ni ukuheo ndawa cigiriririe mwana ucio anyitwo ni mukingo tondu kuri uria guthiaga nigetha uheo mwana utari na muki no riu ni tondu woguo ndona cirathirire ri ni tuge ta andu aingi matirathie kliniki na ningi ciana ici uguo turauga mbeũ ino njithi ri mohanda ri ni kwihitha mehithaga nginya hara tugaga ihunirite ireke guo nirio maremenyeka riu koguo matirathie kliniki na nikio na mother to child kana gutambia mukingo uyu kuma mwana kuri mami wa mwana nginya hari mwana ni urathie na mbere tondu andu mara gutire naki andu matirathie kliniki ingienda kuga atiri gicigo gitu ni tuthie kliniki reke itumenyeke mundu ohanda ri kuri hindi ri kinya ageke kuhithika ringi wohanda thie kliniki nigetha umenyeka kana wina mukingo tondu ni kuonania atiri ona to andu aya anini nginya atimia aria mena micii please mundu ohanda ni athie kliniki nigetha uthimwo nigetha umenyeka kana wina mukingo nigetha wamenyeka wina mukingo muri ukuheo ndawa na uguciara mwana utari na mukingo ungiona 5% niyo yagiriire thiini wa thi niyo heanitwo ni ruhonge rwa twitetaga World Health Organization WHO niyo maheanite 5% no na riu Kenya turari 7.3 no riu ni turathi na iguru ni kuonania riu transmission kana atimia ara marohanda ni marahe ciana ciao mukingo muno gucinda tene tutumite 7.3 tugathi 9% ri heno gwati ni kiria ingenda kuria andu aitu a gicigo kia Mount Kenya please
ona ako ni mwana waku ohanda ni ohire nda na guti undu ngika please mutware mu encourage mumiririe athie clinic nigetha amenyeke nigetha aheo dawa iria ciagirire na tugitire mwana ucio ndakage na mukingo. Alright, riu ri ta tuthereria atiriri tondu ni njukire o mundu wa uthuthuria na ruhonge rwanyu ni rwikaga uthuthuria dawa ici ciiragwo ati especially report ciumaga mabururi ma nanja anga kwina dawa ironekanire either ya ungemeria mbere ndukunyitwo ni murimu kana hihi I think in the recent times hena dawa iratwikite ni yonekana kwina dawa na nicio ngukwiraga cietagwo PrEP kiretwa kirito ni nyumite nyiri gwitu no ramya gore cana ci gututihotaga kuga ni ukuhota kuga kiretwa riu wega reke ngwire ritagwo atia uhote kumera etagwo hari dawa inyuagwo etagwo PrEP twina maita meri ya PEP na PrEP. PEP eheagwo mwana wa kana kunyitwo na hinya mundu wothe wanyitwo na hinya ri utaninite 72 hours ri ndugethambe nituge ni mwana waku ni anyitwo na hinya reke kwanza ndimathererie hau tutanahinga mwana waku ni anyitwo na hinya ndagethambe kunyitwo kia hinya na ni monana na kimwiri na niyo twitaga rape ni anyitwo kia hinya ndugetha mwana ucio ndagethambe na mwana ucio ndukahure nguo icio uthie police station uripoti nigetha uheo marua ma guthie thibitari ungiheo marua ma thibitari uthie thibitari within 72 hours ri mwana ucio ambaga kana mutumia ucio kana mundu ucio wanyitwo kia hinyari aheagwo dawa cia kugiriria ndakanyitwo niki ni mukingo koguo ngumwira atiriri mutikahithe tondu no ciremenyeka mwana waku ni aranyitirwo na hinya kana ni uranyitirwo na hinya wanyitwo na hinya ri thie kuri borithi uripoti borithi makuhe marua uthie thibitari utangirwo tananyitwo ni muki tondu ni ukuheta kuheo dawa within 72 hours ni mwanyita haya wako ni PrEP na ici ni ngwario na cio ri dawa icio cietagwo PEP ni post exposure iyo ritwa riu nirio ngukwiraga nirerito nirerito alafu ino enge nayo ni iyo ni post niyo ndirauga ya rape iheanagwo after wanyitwo hinya na niguo ndamera mathie within 72 hours ni ukuheo dawa na ndukugia na mukingo alafu ino enge ni ya kunywa mbere na hau niho ciana citu cirorera muno please wako ni ukuhuthira dawa ici ciretwo PrEP although ne cirerirwo Trump icio ni araregire uhoro wacio kabisa ndaguciheana ringi PrEP ni kugaga ati umerie dawa ndaguciheana tondu kwanza icio ni cia ku encourage cia encourage umaramari wa guthie na nja PrEP ni unywe dawa iyo hari thiko iria ciageire kunywa na ndigutariria haha hari thiko iria wagereire kunywa nigetha wakorwo ni urenda gukagia kuonana kimwiriri hari thiko iria wagereire kunywa mbere nigetha ndukanyitwo ni mukingo no riu ciana citu ri marero mesa PrEP hau akameria agacoka agathia kuonana kimwiri riu akauga ati ni waraga kugweta thiko icio ni cigana niki ni ukunjita ringi tuke twarie muno uhoro wa PrEP nigetha thiko tu o thiko nigetha njuke twariririe uhoro waya nigetha ndige kuheana ati hari kina no ukananywa PrEP wambe uike investigations wageire kunywa kahinda kaigana atia utonanite kimwiri alright no mutigeragwo ati nywa PrEP wanywa PrEP ndukunyitwo ni ukimwi macio ni maheni hari mitaratara iria yagirire kurumirirwo nigetha ndukanyitwo niki no ciana citu cirerwo kwina nywa PrEP ni yakugithirwo wanywa PrEP ri ndukunyitwo ni ukimwi macio ni maheni no tureria maundu macio na njira na tugwetha ihinda dawa ici he kaundu kangi ukwenda kugwetaga PrEP PrEP ni andu mundu atananywa ambe eke investigations yageire kunyuo atia toro dawa tip morning pills ni othia okanywa kiroko no PrEP ti morning pills na ciana citu thikiriria PrEP ti morning pills reke ndimwaririe na githungu PrEP is not morning pills please before you take PrEP do your investigations how long wageire gucinywa nigetha utanona na kimwiri uguo niguo ngiuga horo wa PrEP alright ngukuritie horo wigie riri
Dawa iratuikite ati ni onekanite na ni wega gutheria to ringi andu ni maheagwo mwihoko of course ti guku bururi-ini and I'm not very sure dirali kana dawa ereretwo kwi dawa ni tureretwo dawa iyo no reke inde mwire up to now research na twina research njega no amenya Kemuri ona ni yonaga maundu maingi Kemuri ona dawa cia covid ri ni yonete mbere twina Kemuri research our research ona no twaheanite omega 3 ya ukimwi twina research no dawa ndirekwo uthuthuria fiu imenyeke kana niguo koguo ri reke itweterere nigetha twirwo ni honge iria ciekaga uthuthuria ta Kemuri kana iria ingi nigetha twirwo horo wa dawa iyo as per now HIV has no cure ucio niguo murugamo na tikuga HIV wanyita HIV ni death sentence no uge ginya ciana citari na HIV no ture maisha maku mothe. Asante sana hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo ndereti to rucini roro wa umuthi gukira na maundu maingi tungiakenda kumaririria no ni tugwetha ihinda ringi tondu gwiciria uhoro uyu ti ati urakiario ro muthenya wa 1st of December ni turikaraga tukiaragia niguo ngwendete uge ciugo cia muthia niguo tukorwo tukirikiriria ninge uria ingenda kwira andu aitu gicigo kia Mount Kenya menyai mukingo wiku mutikairwo ni mundu ati mukingo ni wathirire tondu iyo niyo message andu aingi marauga mukingo wathirire mukingo wikuo na riu danger ikuo ni kuri ciana ici citu nini atumia na athuri micii reke itwarie maundu ma mucii tumarie cararuku andu ona twarega kumariria mena technology ni moe maundu maingi na gutucinda reke ituma engage let's engage in our homes. Omothe programu eko event ya Nyayo Stadium okay na ndona kwina ngirathi na mbere Meru every county by the way every county kwina program ta Nyeri marahundira haria